Thikũ 3 thutha wa njũragano ya Magigi ya mwarimũ Mbathe, ngwatanĩro ya aciari bũrũri-inĩ nĩ ĩrekereirie ndũmĩrĩri ya gũkũmithia gĩko gĩkĩ kũrĩa yugĩte atĩ nĩ ũndũ ũrĩ na kĩeha kuona atĩ mũndũ no ate muoyo wake na njĩra ta ĩno magĩkinyĩrĩria kĩhoto gĩthingatwo. Oho, ngwatanĩro ĩno nĩ ĩtũmĩte ndũmĩrĩri ya macakaya kũrĩ nyũmba na arata a mwarimũ Mbathe na kũũria rũhonge rwa borithi na magoti cirigicũre gĩkundo kĩa njũragano ĩno. Mwarimũ Mbathe oragirwo mwambĩrĩrio kiumia-inĩ gĩkĩ nĩ aciari a cukuru wa Ndooni nĩ kĩrĩa marauga nĩ moimĩrĩra moru ma kĩgeranio gĩa KCPE kũrĩa mwĩrĩ wake wacokire ũkĩmundio mwaki. Ekũĩrwo erĩ nĩ mahingũrĩirwo thitango na igoti rĩgetĩkĩria mahingĩrwo rũmande ciumia 3 ũthuthuria ũgĩthiĩ na mbere. Komishoni ĩrĩa yandĩkaga arutani TSC nĩ yeheretie arutani 6 kuma cukuru ĩyo na kũhinga cukuru ũcio kwa ihinda rĩtoĩkaine. Mwarimũ Mbathe ararĩ mũrutani wa mathabu na rũthiomi rwa Gĩthweri cukuru-inĩ ũyũ kwa ihinda rĩa mĩaka 7 na ararĩ nyina wa ciana 3. Handũ-inĩ ha Inooro TV, njĩtagwo Winnie Kimani.